Ngucanio cia atongoria mbunge-ini ya kaunti ya Nairobi nĩ cikirukire mihaka hwaini wa umuthi rĩrĩa arugamiriria wodi mbunge-ini yo mahagurire Spika wao Beatrice Elachi. Elachi ahagurirwo nĩ MCAs igana rĩa ithatu kuria eri no marugamire nake na wangeri magaguikia kura ciao. Elachi akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ arugamiriria wodi makiuga akoretwo akihuthira mahinya ma wabici yake ũrĩa gũtagĩrĩire ũndũ ũmwe na kumanyamaria na kũmahuthia. Ndeto ĩno yukite thiku imwe tu thutha wa Elachi gukirira atongoria amwe kiama-ini kia Jubilee akiuga nĩo marathing'iriria MCAs ya Nairobi mamuhagũre nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe na muku. I don't think, and I came from a political party, so I want to ask also the political party, if you feel Beatrice Elachi is not doing right the work that Jubilee gave me, then you have a right to just write to me, because I'm told it is the party stand. Akiaria mwena wa giturwa-ini tauni-ini ya Maridi muthenya wa ira, Elachi nĩ arateanĩirie mateta marĩa mombĩtwo kũmũhagũra, akiuga matirĩ na mũthingi na akoretwo akĩrũmĩrĩra watho gũkinyanĩria matua make mothe marĩa akinyanĩirie ta Spika wa mbunge ya kaunti ya Nairobi. I sit on the board with the majority leader and the minority leader. So even if you have when you're doing that deal, you have to do with them. You can't do alone. You can't say you'll have interest and they won't have interest. So the issue of tenders is neither here or there. Tenders, how much will you do tenders in the county assembly? And anyway, will you be that foolish to do tenders in the county assembly? Mamwe ma marĩa Elachi arokirirwo nĩmo nĩ hamwe na kũgiria arugamiriria wodi gũthiĩ thabarĩ cia nanja gũthũrima ũthii wa na mbere na ũrĩa mangĩgacĩrithia Nairobi, kũhũthĩra wabici gwĩtongia na gwathana na gĩthũri. I don't know who is after me. I don't want to say, because if all of them have signed like 109, it means all of them are after me, so there is no motive. Gukinyanĩria muthenya wa ira arugamiriria wodi igana rĩmwe rĩa ũmwe harĩ MCAs igana rĩa 22 kaunti-ini ya Nairobi nĩ marekĩrĩte kĩrore ndekithia rĩa kũmũhagũra kuma gĩturwa-ini kĩu. Ngucanio gatagatĩ ka Elachi na arũmĩrĩria wodi ikoretwo kuo kwa ihinda kũrĩa gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ rĩendekithia rĩngĩ rĩa kũmũhagũra rĩatiganĩirio ndagĩka ya mũthia, na rĩu nĩwe Spika wa mbere kũhagũrwo kuma rĩa gĩthurano kĩnene gĩa tabanirio mwaka mũhĩtũku.